uyu ni mahitia mariku ekite inyu muiguite mwe mahitia muri muraigua akiuga ati ekite aria maroka inoro-ini muri muraigua mundu akiuga mahitia maria mekite. Mimi nataka niwaulize wananchi wa Kiambu, nyinyi ndio mlichagua Rigathi wa Gachagua ama sio nyinyi? Nyinyi ndio mlichagua Rigathi wa Gachagua ama sio nyinyi? Wakati Rigathi atakuwa amechokesha nyinyi, ni nyinyi mtamtoa kazi ama ni wetu wengine? Iko watu wengine mmetuma waende wakafukuza Rigathi wa Gachagua kwa kazini. Nyinyi ndio mlichagua William Ruto ama sio nyinyi? Nyinyi ndio mlichagua bunge ama sio nyinyi? Kwa hivyo kila mtu apatiwe nafasi yake, aendeleze na kazi yake na tutakuwa sawa sawa. Na ile watu wanaona wanatupima, wanaona hii watu wanatupima tu, wanatuona, wanatuangalia, wanatuona, wanatuangalia hivi, wanatuona. Ingekuwa tuko kwa ile kanisa nyingine yenye Karungo aliingia wakati alianguka ile. Iko mzee ya kanisa yetu anaimba munduto yuli ongi uyamwitaga kamu takoina nyinaga nyihanyihia kanwei nukamenya nie munduto yuli ongi amwitaga ki ruburu ni murui ginya atumia kanitha ni mararumenya ginya akorino ni mararumenya tumaine na hinya nigetha maigue wega tumaine na hinya nigetha maigue wega aria marathaka na Gachagua maigue wega munduto yuli ongi tokoina nyinaga nyihanyihia kanwei nukamenya nie. Kigo kia mwisho ni giki DJ ni turikirie kuina riu twi maundu-ini mangi onawe unyihanyihia kanua ni twi maundu maingi we DJ Kigo kia mwisho kiria ngoda kuga ni giki Your Excellency the Deputy President wiyumiririe muno ta muting'oe wa ngara wakahi na rurigi rwetagiriria mukwa niguo kana tiguo na thutha wa nduma nene na andu aria makwambararitie ni andu aya na matire maranogio niwe akorwo ramenwo ni kuririria ruriri rwitu ndugakue ngoro thina mbere gutwaririria Ngai uria wagwikirire hau no we gakwehereria hau aiko ihinda ni rigakinya na ni ari na hinya nginya wa gukwambararia ukira hau ikarire agutware hau mbere niguo kana tiguo niguo kana tiguo niguo kana tiguo o Ngai uria wambararirie kaba methuka mundu ora uguo andu makiuga kamundu kana ni kairuta turuka na gatua senetari ndari na hinya wa kwambararia nginya Rigathi wa Gachagua uthie na mbere kuhe William Ruto gitio no wega wekwo matharau no wega no turona wanyararwo no wega no turona waimo weverereki no wega no turona wagiria njohi kidiki akahingurira no wega no turona nigetha ciana citu ikue ciana ciao cikare wega no turona mbeca citu cia kahua wekera budget-ini cia nyihanyihio no turona barabara citu wetia ikagwikirwo mbeca no turona na andu a guku gitaro giki gitu ni andu ega muno kiria mekaga marakara matiaragia no gwikirira mekiragira no he andu metagirira mundu handu hakoragwo na ngerwa na handu hau nio marugagia mundu ngerwa na hinda ria kinya ne mageka uguo Ngai witu murathime muno ndacoka gwitu Nyandarua ni gukenyia ngeithi muthi na mbere kuhoera Rigathi wa Gachagua na muthi na mbere gutuhoera na muthi na mbere kinya kwariria bunge aria kwanja ni nyonaga ta thina wa bururi uyu witu ndathima ndacuthiriria kadikaria muno oi kone ndirarugama giti guku Kiambu ingiwa ni ndenda kurugama giti guku Kiambu to mutingikihe gia Gachagua mutingikihe gia Kimani wa Matangi ndirigwa tari mwega mutingihe gia Karungo Athango ndirigwa ta murauga ni mwega gia Gathoni wa Mucomba ni mukuhura kia Wanyutu ni mukundehera thina kira ingirugama nike wa Muratha kiu ndiona ta kina thina kiu no njika kiu no muthure kiu manebu no muhe njikare gia tumia njikare gite gia tumia ngamwaragiriria ta mutumia Ngai amurathime muno ni ndigukenda gukiria ndeto ciakwa hau riu ndenda munjithikirie na gitio kinene ni mukwenda twamukire njamba itu ni mwihariire twamukire njamba itu ya kirima giki kia Mount Kenya muthamaki witu Mheshimiwa Rigathi Gachagua wapi nduru